na koguo nĩ itua rĩa rĩrĩ nĩ handirona ngwĩheana wega mũno harĩ bũrũri na mũno makĩria nĩ hangũingĩra participation yakwa ya gũcenjia wathani wa bũrũri next year ĩkorwo nĩ njegega. Okay. Nĩ hangũkorwo ngĩruta wĩra wa kuongerera thibindi ya ũcenjeku wa bũrũri woneke next year. Na nĩ hangwĩheana na njĩra ya twarĩkia wĩra ũcio wa kũinũkia thirikari ĩno next year tũkorwo ona Kenya nĩ gũcenjeka. So tareke ngũnyite mheshimiwa. So ciama iria existing gũtirĩ kĩama ideologically ũraigua we allied. Haya, rĩu ũrĩa ndekire nĩ ũũ. Nĩ ndambire ngĩcemania na party leaders a ciama ciothe cia mũng'ethanĩro. Othe. Tũikarĩte thĩ nao kahinda-inĩ kau ngathikĩrĩria na ngethikĩrĩria. Okay. Ndarora ndĩrona atĩrĩrĩ scientifically nĩ tuge nĩ ndaingĩra kĩama kĩra-associate mũno na region ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ. Ndagũtarĩria ta rĩu tũrarĩ na delegation iraumire Kajiado. Twĩna delegation ya Wajir. Twĩna delegation ya Kwale. Rĩu nĩ ndĩrendaga handũ ngũka nyongerere numbers ona mwena wa opposition. Andũ aya othe ingĩrathire hihi nyingĩre kĩama marona kũringana na kwao gĩtiratwarana. Nĩ kuonania nĩ ndenda ndaingĩra harĩa wĩra wakwa kũhũtha. Okay. No ndirĩ kĩndũ ndoka kuongerera mwena wa opposition. Okay. Ngakena nĩ tondũ kĩama gĩkĩ rĩ already kĩna acceptability nene mũno thĩinĩ wa Kenya ĩrĩ yothe. Andũ aya maraingĩra nĩ kuonania onao maroka meyongereire thĩinĩ wa opposition. Ndio kana wanyita ũhoro ũcio. Koguo itua rĩu rĩrarĩ base na njĩra ĩyo. Ũndũ ũngĩ na nĩ ngwenda ũthuthurie wone. Tũkoretwo na andũ aingĩ mũno maraingĩra People's Party. Wĩyũria atĩrĩrĩ Gatonye. Kũrarĩ na ciama nyingĩ. No nĩ maronete bado matirĩ maranyita harĩa ho marenda. Okay. Nĩ gũgĩkuonia ona andũ acio maraingĩra nĩ marethaga kĩndũ kĩratwarana na maũndũ marĩa tũrauga. Okay. The other thing gĩkĩ ti kĩama kĩerũ tũrambĩrĩirie. In fact kĩama gĩkĩ nĩ gĩkũrũ gwĩ kĩrĩa tũraumire kĩa Hurubaru na nĩ gĩkũrũ kũrĩ ciama hakuhĩ ciothe iria cia Mount Kenya maybe othe ngia wa kĩama kĩa DP. Okay. Tondũ kĩama gĩkĩ kĩambĩrĩirio 1996. Yes. Na kĩambĩrĩirio nĩ wega ngũhe the correct information tondũ no ngoretwo ngĩona andũ amwe misrepresentation of facts. Ĩrĩa tugaga atĩrĩrĩ nĩ wakiuga ũndũ no ndũnakĩra ũndũ ũhoro wa ma. Wagonyora ũhoro. No wagonyora. Okay. Kĩama gĩkĩ kĩambĩrĩirio nĩ mũthuri wetagwo Harũni wa Werũ. Na sani yake ona araruta bengi ĩmwe o thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ gitũ. Na nĩ njũĩ hihi nĩ aratũthikĩrĩria. Okay. No niĩ gĩthũngũ he kĩndũ gĩtagwo gũtuĩka na kĩwatho gũtuĩka. Kĩama gĩkĩ ndatuĩkire party leader. Yani na njĩra nguhĩ gĩokire moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ mwena witũ mwaka wa 2024. Oh. 2024. Okay. Niĩ ndarĩ na kĩama so to say. Even before 2024 ethire. Okay. Changes ciamĩkirwo December ya 2024. Na andũ arĩa mamĩkire changes wa mbere nĩ mũthuri mũheshimiwa wĩtagwo Jacob Gitau. Niwe warĩ chairman. Okay, okay. Na tondũ nĩ njũĩ no mũndũ wĩ gũkũ Kenya thaa ici araruta wĩra kana nĩ ĩmwe wa tongoria a kĩama gĩa PLP kĩrĩa kĩa Mathakarũa. Thaa ici ũngĩmwetha nĩkuo kũmũkora. Mũndũ wa kerĩ ũrĩa wahandire over nĩ John Kĩhĩko. Niwe warĩ secretary general. Okay. Na wa mũico ũrĩa warĩ treasurer etagwo Josephat Njagi. Rĩu koguo ndauga ũguo nĩkĩ? Tondũ ona tũkĩheanaga ũhoro no wega tũtofautishane na nyamũ ndĩronaga mitandao marĩtwo macetia nga ya andũ angĩ mararĩ officials. Ĩyo ndakũhe nĩyo gũkora nginya wabici ya ũrĩa wandĩkithagia ciama na kĩama gĩkĩ nĩ ndĩrakena mũno nginya nĩ ũndũ wa ideologies iria tũkwaria tũgĩthiĩ na mbere. So 2024 warĩ na kĩama gĩkĩ already. So to say nikioyetwo nĩ andũ arĩa marĩ hakuhĩ na niĩ. Marĩ hakuhĩ na. So in other words ona eno amenyaga finally haha noho ũrĩrĩkĩra. Niĩ ũhoro hakiri-inĩ ciakwa nĩ ndonete ndogo nĩ yauma. Okay. Mwena ũrĩa twakĩrĩ. Actually tatigane nĩ ngũka hau ha ndogo. Party leaders a ciama ici ingĩ waiga mwacemania nao mwacemanagia nao kwĩrana atĩa na mweranĩre atĩa?
nigukwira makwirire ndukaingire kiama giki ni twakuherwo tha wingire kiu kingi tondu amwe ndirona makenete ni decision iyo ene we nyonete maica-inĩ maya Gatonye ona rĩrĩa mũcemanagia na your brothers kwaria maũndũ ma mũciĩ mũticemanagia mwarie mũgambo ũmwe rĩmwe mũcemanagia kũgeria kana mwarie mũgambo ũmwe no mwaga kwaria ũmwe ũkorwo ũrathiĩ njĩra ĩmwe no muge nĩ mũgwakĩra mami wanyu nyũmba your brother uge tũkũhaka nyũmba ĩno mabati ma ngirini ũyũ ũngĩ uge ma blue no inyuothe rĩrĩa rekera nĩ rĩmwe no gũtingĩaga tũtofauti hau gatagati harĩa atongoria arĩa othe tuonanire nao Gatonye itanya rĩao rĩa mbere hakuhĩ actually ti hakuhĩ marĩ othe itanya rĩa mbere nĩ nyingĩre ciama ciao na kũingĩra to kũingĩra nĩ kũingĩra na ukiuge ukwenda gĩturwa kĩrĩkũ ona kũrĩ manjĩraga ũkaingĩra twĩre ũrĩa ũkwenda no nĩ ndonaga nĩ wega rĩrĩ wa mbere ũguo ngũgũtarĩirie kĩama gĩgũkorwo atĩ mũkenya wĩ kũrĩa Marara arora nĩ arona kĩama gĩkĩ ona wĩ ũkĩrũgama wĩ aspirant ndũkũrio ciũria kwanyu we wĩ Marsabit tarĩu twĩna delegation twĩna andũ aingĩ mũno akuma kũrĩa Marsabit nĩ tũrendaga kĩama ũkĩrũgama Ireret kũrĩa North Hall kana ũkĩrũgama Sororo kũrĩa Moyale kana wĩ kũrĩa Maikona okũu kũndũ gũgwĩtwo Marsabit kana wĩ kũrĩa Turukana nĩ tũrendaga kĩama gĩkũhe ũhũthũ we wĩ aspirant ũgĩkĩendia kwanyu na ngakena mũno nĩ tondũ wa the national face ĩrĩa kĩama gĩkĩ gĩkoretwo kĩgwatĩire koguo ndarora kũringana na matua marĩa marĩ na andũ acio twaranĩirie nao na gĩtĩo ngĩmera itua rĩakwa rĩgũkorwo rĩhana ũũ na nĩkĩo wonire ona ngĩrugũria kĩama gĩkĩ kwarĩ na atongoria a ciama ingĩ ciĩ thĩinĩ wa mũng'ethanĩro tondũ nĩ maheire gĩtĩo decision ĩyo na makĩona tũrahũra mũbira mwena ũmwe na makĩona kĩhoto gĩakwa gĩa gũtua itua rĩu waigua amwe tondũ maroiga nĩ wheelbarrow ya rangi tofauti ona itekũgweta marĩtwa ma atongoria arĩa moigĩte ũguo nĩ moigĩte na nĩ njũĩ ona nĩ wĩiguĩte ũguo so waigua ũguo na hihi nĩ andũ mwarĩtie nao ũreciria nĩ kĩĩ mbere ũramũkĩra ndeto ta ĩyo na njĩra hana atĩa wa mbere nĩ wega njuge ndirĩ ndĩraigua mũtongoria ona ũmwe agwĩtithanĩtie kĩama gĩkĩ na ndeto icio tondũ niĩ njũĩ kwaria cararũkũ nĩkuo kwaria nĩ ndĩraigua maũndũ maingĩ makĩrwo no ndirĩ ndĩraigua na nĩ wega he gĩtĩo atongoria ciothe ndirĩ ndĩraigua mũtongoria ona ũmwe ũgwĩtithanĩtie kĩama gĩa People's Party na ndeto ĩyo no nĩ wega njuge atĩrĩrĩ siasa-inĩ nĩ mũteng'eranio na mũteng'eranio-inĩ ũyũ rĩmwe nĩ tũthiaga tũgakĩria njano na ngwaria na gĩtĩo mũno Gatonye rĩmwe wahota kũgũra gathuti ka white na wĩ mũthuri wa kanitha kũrĩa Gĩtambaya wĩnyitĩire wega ibuku rĩa kanitha nginya rĩa nyĩmbo ũgĩthiĩ kanitha rĩ mũndũ o bara-inĩ agĩtwarithia boda boda yake rĩ na hihi nĩ mũndũ no mũrata rĩ agakinya maria-inĩ akahũra rethi gathuti gaku gakagĩa tũmaria ũkamũria rĩu wanjĩka ngero ĩno nĩkĩ tondũ na wamũitĩrĩria maria rĩ kĩrĩa wĩkĩrĩte gĩtinatherathera no nĩ wamũthũkĩria gathuti gake rĩmwe siasa nĩ ithiaga igakinya hau ũgakora mũndũ haha iteng'erania-inĩ rĩ handũ ha wake nyũmba yaku ĩraihe gũkĩra ya ũyũ ũngĩ ũkona njĩra njega nĩ kũmomora nyũmba ĩno ndaihu ĩkinyĩre yaku nĩ maũndũ nyonete siasa-inĩ piũ ũkona mũndũ wĩ kĩo gĩake handũ wĩkĩre kĩo mũkĩre ũgakorwo nĩ moko ũramuoha ũcio nĩ ũndũ ũmwe nyonete siasa ũndũ wa kerĩ rĩrĩa ndĩratuaga itua rĩrĩ Gatonye andũ othe hakuhĩ igana kwa igana mũndũ wothe ndĩroragia na ngamwĩra
ingĩingĩra kĩama gĩkĩ rĩ na nyingĩre mũng'ethanĩre ona kĩo rĩ mũrona atĩa aingĩ nĩ tondũ arĩa tũrakĩaragia no andũ tũkĩiguaine na manyendete rĩ andũ aingĩ maranjũragia Ndindi Nyoro kaĩ ũteyendete kaboria nĩkĩ makanjĩra kũhũrwo haro ya gĩthigithanio no ũkwĩrwo ndeto oyo wanjũria ũkwĩrwo anga watũmwo wahana ngaboria atĩrĩrĩ actually ndomo nĩ maroigona watũcokia 1992 nĩ ngũka hau Mativa Kibaki ta hold hau please na nĩguo tũthiĩ na mbere naho na ndũkage kũnjũria kĩũria kĩu makanjũria ko ũteyendete Ndindi Nyoro tondũ nĩ ũkũhũrwo mũno ngoria mũndũ ũcio wanjĩra atĩrĩrĩ we no wĩtĩkie akanjĩra aca nĩ tondũ nĩ ngũĩ ũngĩ agoka akanjĩra the same kamũria no wĩtĩkie aca ndigwĩtĩkia tondũ nĩ ngũĩ ndĩramĩrwo ũguo ũnjũĩ rĩ hena ihinda andũ a Kenya tũgũthiĩ tũmenyanĩte tondũ ndikwenda gũtua itua rĩrĩa ihũthũ no njigue nĩ ndetirika ngoro-inĩ yakwa na njigue ngoro-inĩ yakwa ndineka ũndũ ũrĩa ũkwagĩrĩire kwa ihinda rĩrĩ then wa kerĩ itua rĩrĩ ingĩtua nĩ ndĩramenyaga ndĩna thũ mĩena yerĩ just to put it plainly gwĩkĩra ũhoro ũyũ hatarĩ nganja nĩ ndĩramenyaga mwena wa mũng'ethanĩro yes kwĩna andũ aingĩ mũno maranyamũkĩrire ciama hakuhĩ ciothe ciatũmire ndũmĩrĩri nginya kwanyũrĩ TV-inĩ makenyamũkĩra no ndamenyaga atĩrĩrĩ gũtikwaga mũndũ kũ-interpret ta tũrang'ang'anĩra kĩndũ kĩmwe koguo nĩ ndoĩ no gũkumĩra haro ya mũthemba ũcio ti atĩ nĩ ũndũ itaroĩ naguo mwena ũyũ ũngĩ wa thirikari na ndigũkwĩra ũrĩa ndĩreciria ngũkwĩra ũrĩa merirwo meke no anjiguire ndĩ kũrĩa Mũrang'a ngiuga kĩama gĩkĩ tũtikwamũkĩra andũ arĩa maratuire marumaga atongoria angĩ hau mbere na ndaugire ũguo nĩ tondũ mũtongoria ũmwe nĩ ahũrĩire thimũ na akĩnjĩra marerĩtwo manjie gũtũma congratulation message kũrĩ niĩ na ngĩmũria mũndũ angĩka ũguo nĩkĩ mũndũ twĩrega kwaria nake mwaka mũgima aretua ũrĩa twĩ hakuhĩ nake nĩkĩ thaa ici ũrĩa wĩ thirikari-inĩ akĩnjĩra merirwo nĩyo strategy njega ya kũnyita magũrũ nĩ arĩa me thirikari na mawara mao kuonania ta twĩ ndũgũ nĩguo tondũ nĩ moĩ monania ũguo rĩ maranjikia gĩcoerera-inĩ na nĩkĩo waiguire ndaria ũguo na ndiarĩ na ũru na mũndũ rĩu nĩ ndamenyaga all along ndĩragerera karũrigi-inĩ ke handũ igũrũ ndawagwa mwena ũyũ ũgũkora njegeni naguo mwena ũyũ ũngĩ ũgũkora indo ingĩ itarĩ njega no ngĩona matua marĩa maritũ rĩ tiria mbere gũtua ona maũndũ maya ũkũnjũragia ma kĩharũ rĩ nĩ matua maritũ mũno gũtua ta rĩu nĩ ũkũrehe kĩndũ ta masomo bora nĩ itua iritũ mũno kũmake sure atĩ ndũrĩrehaga contractors tondũ rĩa mbere andũ magwĩciria ũreka ũguo ũkorwo nĩwe ũrĩkaga maũndũ macio so itua rĩrĩ ndĩratuire na njĩra nguhĩ ndĩratuire ngĩmenyaga it was among the most difficult harĩ option iria ndĩrarĩ nacio no nĩrĩo rĩega mũno harĩ bũrũri na nĩ njũĩ andũ nĩ makuona tũgĩthiĩ na mbere no ũria kiu kĩngĩ ũkũrĩte actually itathiĩte kiu kĩngĩ so ũkũdiretia na andũ na maũndũ maya nĩgetha still agenda yaku ũtindĩke agenda ya kĩbũrũri ũtindĩke na still mũtigakorwo na ngurutano nyingĩ tondũ if anything itanya rĩanyu the bigger goal nĩ ĩmwe kĩrĩa ngwenda gũkũacua na acue itonga citũ arĩa maratwĩrorera gũtirĩ mũtongoria ona ũmwe wa People's Party mũkũigua kĩng'ethanĩra na mũtongoria ona ũmwe wa mwena wa opposition na niĩ ndĩ o mũndũ ta mũndũ ũrĩa ũngĩ njĩra ĩrĩa tu ingĩmenyithia mũndũ riboti yakwa nĩ kwaria ũguo tũraria ndirĩ na ũhoti ũngĩ wa gwĩkĩra mũndũ kĩndũ ngoro-inĩ yake na tondũ ihinda rĩrĩ oho rĩ andũ nĩ makũmenya o mũndũ capacity yake ningĩ gatonye andũ aya othe atongoria arĩa hurumbarũ arĩa me opposition twanaruta wĩra nao kwa hakuhĩ gũkĩra nginya arĩa mararuta wĩra nao rĩu
Gwoka nĩ mawara mothe ma William Ruto ndĩmoĩ mothe. In fact kindu kimwe ndiretigagira to ni njui ni mundu wa mawara ni mathie na mbere na gwikira uhoro ucio marambiririe wa gutuma ati tu message ati to ni mwahitania na muheshimiwa Matiang'i, to ni mwahitania na muheshimiwa Kalonzo, to ni mwahitania na muheshimiwa Rigathi Gachagua, ugoka gwitua ati ukuhuthira tango. Ndiramenyete ni andu a mawara uguo. No nduria ndiretigagira ni andu acio mambie kwaria miario teyo tutambite kwaria toguo turarĩira kwaria na toguo turaria nawe tondu ni njui turandiru na andu miena yothe ni ha take time gukorwo mundu ni araereweka na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Yes. He kĩrĩa kĩu ngũrĩtie andũ magatacokia memory ya 1992. Yes. Hĩndĩ ĩrĩa mũthuri mũteku o wa kuma kwanyu kũrĩa Kĩharũ oigire nĩ ekũrũĩra gĩtĩ kĩa president na Matiba nake agĩkorwo Kibaki nake korwo no ararũĩra president kaũndũ kau gagĩũka gagĩteithia president Daniel Arap Moi. Mbere nene ona nyambe njũrie kĩũria gutangatha gũkũ we nĩwe party leader nĩ president ũretha? Tareke nyambe ndĩkie point ĩrĩa ngwĩciria twaingĩra kĩũria gĩkĩ itarĩkĩtie. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, menyete andũ aya othe arĩa me opposition na arĩa me thirikari-inĩ rĩ, ithuothe nĩ tuoyaine capacity oro ya mũndũ. Na ndĩna monao nĩ moĩ na ndĩraria na gĩtĩo, niĩ ndikwenda kwĩhũra gĩthũri. Niĩ ndatua itua gatonye ndĩheanaga ũhoro-inĩ ũrĩa ndatua mũno. Na rĩu mũndũ no ahota kĩrĩa ũronaga fight icio cia mũndũ kũgeria kũgucagucio na thĩ. No kona kũrĩ andũ aingĩ mũno matuĩtio matua ta maya makwa na matirahũrwo na nyundo teyo. Nĩ tondũ mũndũ nĩoĩ capacity ũrĩa ũngĩ. Na niĩ nĩ njũĩ gwoka nĩ ũhoro wa kũinũkia William Ruto. Within 2 weeks nĩ ũgũkorwo ũkĩona speed ĩgũkorwo yongereire na njĩra nene mũno. Koguo naguo mwena wa ũyũ tũrokire wa opposition, ngoria my brothers and sisters, yes nĩ tuoyaine ati ona ithuĩ tũrĩ andũ a gũpush maũndũ. Nĩ tũnyitanĩre na tũhĩmbĩrane o mũndũ ahĩmbĩrie ũcio ũngĩ tondũ wĩra ũrĩa tũraruta nĩ ũmwe. O ũguo mũndũ anjũĩ ndĩ mũndũ wa kĩo wĩra-inĩ, kĩo kĩu amenye ti wega kĩo kĩu gĩtarĩ wĩra-inĩ ũyũ tũraruta. Na kĩo gĩkĩ gĩtirĩ na ũru na mũndũ, nĩ kĩo singularly gĩa gũtũma bũrũri wa Kenya ũcenjie wathani ũrĩa wĩkuo next year na tũthondeke bũrũri na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu reke nyingĩre kĩũria-inĩ kĩu wanjũria ciũria igĩrĩ. Ndĩrenda kĩ na wanjokia 1992 hĩndĩ ya kura ciagayũkanire hĩndĩ ya ũnau ya Matiba na Kibaki. Haya, kenyambĩrĩria na gĩkĩ kĩa mbere atĩ wanjũrie kana ndĩrenda gutongoria gĩtĩ kĩrĩkũ? Ndũnatwĩra wega explicitly ndĩrenda harĩ ũrĩa ũratwĩrorera harĩ kana nĩ gĩtĩ ũretha gĩa president. Yes. For now we know we party leader wa People's Party. Yes. No tũtuĩka we presidential candidate. Gatonye, my brother, kahinda karĩa ũronete ngirĩte rĩ, nĩ ndĩratekire time nene mũno ya kũgariũra bũrũri witũ. Kũgariũra na njĩra ya moritũ maya mekuo maneneri. Ũritũ wa mbere ũrĩ insecurity rĩ, atĩ kũrĩ na ngengi ĩroheria andũ ngari kilomita ĩmwe kuma DCI headquarter na makahinga bara ta ithaa 1 kilometer from DCI headquarter. Moritũ maya Akenya menamo ma ũgima wa mwĩrĩ rĩ, maya menamo ũhoro-inĩ wa gĩthomo rĩ, maya menamo ũhoro-inĩ wa mawĩra rĩ, ndĩroire kanya kanene mũno ga gũthũrima bũrũri na kũgariũra na kwandĩka maũndũ marĩa tũngĩribomu bũrũri wagĩre. Na njĩra nguhĩ rĩ, ũtongoria-inĩ he andũ metagwo aspirants. Aspirants nĩ mũndũ wothe ũrahũranĩra gĩturwa. No harĩ category ĩngĩ ĩtagwo leaders in waiting. Atĩ mũndũ ũretha gĩtĩ kĩa ũmbunge to gĩtĩ aretha, ũngĩmũhe rũciũ angĩanjia wĩra hau hau. Niĩ thaa ici
joy o gitegi othe Kenya nginya kiuga njuria gia president ingeikarira rucio ndingianjia kuria ngwanjia ha immediately ndingenina mieri 3 gutari na githomo kia bure Kenya ndingenina mieri 3 tutongereire bilioni 40 thiini wa ũgima wa mwĩrĩ na maundu mayo na mamwe ni mawatho maria mangi ni immediate executive direction. Okay. No ngakiuga atiriri kuri na andu aingi muno me qualified giti giki ya president running mate wake na itiri ingi cieho ngauga riu kwa ihinda riri njira iria njega ni mutongoria wothe uri thiini wa mung'ethaniro twaranirie na tukiaraniria tumenye thina wa bururi ni uyu hau gatagataini tumenye ni timu iriku ingitwara maundu maya na mbere na speed ire ya iguru muno twaikara thi tuiguithanirie Ndindi Nyoro niwe ungihota wira ucio ni ndi ready. Okay. Twaikara thi tuone ni Kalonzo Musyoka ithuothe tumunyite baru. Okay. Twaikara thi tuone ni Fred Matiang'i ithuothe tumunyite baru. Twaikara thi tuone ni Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua twike oro uguo tondu ni ndirauga atiriri gatonye matanya maria mothe mundu angikorwo namo maguthondeka bururi no uthondekire wikareire giti ndungithondeka wina kuunja. Sure. Koguo itua ria mbere ni kwamba kumake sure ni twanyitana moko undu tugacinda William Ruto next year na iria itagwo first round. Okay. Tutaguthie ya keri no na tugikinyaga hau tukorwo ni twaraniirie na meciria kiria ati guikarira giti uguo tutigate mahinda toria twateire hindi no ya hurubaru tondu twateire mahinda maingi muno tondu mutongoria tita ari ready maundu maria tukuhingiria bururi tumeki sure tugiikarira mutia ready. To be honest mwathiruka guku mugitira gohoro wa charters, economic charters and ni magithomo kiria ndathomire kinene ni ati ni twateire miaka ya mbere iri na kindu gitagwo trial and error na niyo ndirenda ku avoid hinda riri. Okay. Aria tukunyitana moko tukaruta presidential candidate umwe na running mate wake no na ithui tukorwo na maundu ti manifesto ici tuthomagira andu kivugu kiigana u maundu tukerira andu a Kenya maundu practical na maundu magatumakira kigeranio. Okay. Na nikio rona nie maundu maria ndirauga kana tureranira kiama gia People's Party mena timeline. Actually rona nguka uto ni gwenda tuthie o undu kuondu nigetha tuigue solution especially maundu maria mahutĩtie andu muno no trekenyite ha mheshimiwa. Yes. So nigetha mwirore na muthikei ndagatigwo na nganja we kihitahitano-ini kia president kwa ihinda riri watwira ona muikari wa kiharo nigetha akimenya kwa ihinda riri gatonya na ujigue wega ri ndira twarithia kiama gia People's Party kugiana kana gukura. Okay. However ni ta Ndindi Nyoro ni njoyete kanya ga gwikindira na njira ya wira uria bururi uyu tungirutira. Okay. Na gitumi kiria utarona ngiuga directly tondu mundu ndatuikaga president ni kuuga utuikaga ni undu wa maundu mangi maingi na hari maundu macio maingi ni kuuga atiriri gatonye turi timu People's Party ni imwe ya timu iyo no ukienda kuruta wira fulani you first offer yourself oba kweneana wira wothe ukoiga ndi haha na ndi ready na ndi tayari and this is my plan nigetha ona andu magiuka gwiciria nengania kana nengania riu nigetha mutaratara ucio rauga makamenya candidate ni aya kana aya nio line-up haha tungithurwo mwa nikio ndiroria atiriri urenda gutwira ati umuthi 2027 ni ureofa ta mundu ugetha gite kia president hau niho ndiratofauticana nawe na andu aria angi tungikorwo twi mung'ethaniro ndiratofauticana nawe niki ni meciria makwa ndireciria twagirirwo ni wa mbere twi mung'ethaniro tumenya ni maundu mariku turenda kuhingia. Number 2 ithuothe ri o mundu arenda gutongoria uyu ungi arenda gutongoria ni ndireciria itua riri ri tariagirirwo ni turi team. Okay. Niguo tutiga confuse andu wa Kenya na gukorwo na andu 200 marauga marenda giti kimwe twaikara thi ta team
na andu a Kenya ni magukorwo maturorete wega o mundu ahana atia direciria rigakorwo riri itua iritu muno andu a Kenya gutua na nikio itarenda kwamba kuingira uhoro-ini icio wa iti ni deliberate ti ati ndiranyita niki uroria ni haria ndirona ti hinda ya kwamba kwaria maundu macio koguo ti ati niki urita nanyita ni ndanyita wega biu hari uri ukwendaga njuge no ni ndirona ti hinda ya so for now tweterere o uguo ndiretanire ndirauga ni ndaingira kiama twathie na mbere na miario na andu aria twi thiini wa mung'ethaniro ni ndiramenya itua riu ritigukorwo riri itua iritu gutua not as Ndindi Nyoro alone tutue turi andu aya twi timu ya opposition na no ndakwira atiriri niä gä tä kä u ona å ngä he rå cio I know harä a ingä ambä rä ria gå thondeka bå rå ri å yå wa Kenya. Gwä cia nä wacokia kä å ria kä u ona kä u kä a matiba no a Kenya nao kä å ria tå tanacokia kä a 92 tondå andå maiga kura ciahota gå kana no ndaigua kawaiga aca tå tirä tå raingä ra hau na reke ndä hatherie tondå nä nyonete ona atongoria na mä tandao-inä kä å ria kä u å kå rä tie nä kä å ria kä na å ritå må nene må ndå akä aria må no ndatinda ngä aria wikendi nä kä o må ndå endaga tå maä wiki ä no nä ndaria ciugo nyingä må no na nä å kwarangia nä ndäreciria å guo nä nyonete na nä woria kä å ria kä a 1992 na ngona andå marakä rehe na å horo wa o uguo woria kå gayania kura na ngwenda tå thiä nawe ikinya gatonye tondå tumä te region imwe na please ndakå ria kä å ria tigä tä yo ndä raga ngwenda twaranä rie ona niä benefit kuma meciria-inä maku bata ndåkanjå ria kä ritå ndigå kå ria kä ritå kura iria ingä gayanio rä nä ciaå nä cia Mount Kenya ciaå cia gä tä kä rä kå tondå tugaga atä presidency no na å rarå gama for now tu aria me ofete reke twambe twarie gicigo giki gitu tondu context yo ya 92 ni context ya Mount Kenya no now Martha Karua nä igä te Rigathi wa Gachagua nä igä te kuma gicigo-inä gä kä ndäreciria må ndå ta må tongoria wa kä ma gä a Safina onake nä njiguä te akä hutä rä ria very good nä igana nä andå atatå so far na ni ndĩrakå ria kä å ria andå arĩa må ratå thikä rä ria ingä å ria kä å ria ndä roria na gä tä o kä nene må no koguo Ndindi Nyoro nä wakana nä kä o ngå ragia kana nä wakana nä kä o ngå ragia watwä ra later so for now we don't know very good unless you tell us very good koguo Ndereti ä no rä nä å ramä iguaga mbere ndarä ra andå atatå acio ndagweta kuma mbere nä makoretwo magä create Ndereti ya kå gayania kura nä rokaga ärarä oho o hanini tu but it's now more amplified nä kä å reciria nä kä wandarä ra andå atatå actually ärarä oho na wandarä ra nä ya gä cigo gä kä gitå na nä kä o kå reragwo andå a Kenya makoretwo makimera no muhaka muiguithania very good na no muhaka muikare thi mume na candidate umwe andå a gicigo giki for example matikoretwo makiria miario ya uhoro-ini ucio makoretwo makimera whatever you do sit down ndenda tutwarane wega gatonye tondu ni ngwenda maundu maya ri tumarie piu tumarie sararuku wandarira andå atatå so far na kå rä angä ona tå takiå no kono maguka na turauga gicigo giki na niä kai maundu maya mothe wanjũria niä ndigwĩte na Mũkenya njiguĩte na atongoria nĩguo kä å ria gä kä ndagua tondũ nĩ ndĩraigua na atongoria ngakũgayania kura ndakũria atĩrĩrĩ kũrarĩ na andũ atatũ mbere a gĩcigo gĩkĩ atongoria acio rĩ nĩ maraugaga kura iragayanio hĩndĩ ĩyo ũrĩ waigua mbere ndaigua atongoria makiuga no nĩ njiguĩte Gachagua akiuga tũnyitane tũtikagayanie kura no tareke njoke harĩ mũthikĩrĩria tonjaragia na mũthikĩrĩria everyday mũthikĩrĩria witũ nĩ akoretwo akiuga o ũguo atĩ ndangĩenda kaũndũ kangĩtũma kura ihane nĩ ciagayana so ũngĩcera gĩcigo-inĩ gĩkĩ gitũ andũ nĩ magũkwĩra ũguo na nĩ makoretwo makiuga ũguo
in fact yes mundu wa mbere horo wa andu kunyitana ni Ndindi Nyoro okay no ni ngwendaga riri tukorwo sararuku ithuothe twarie uma tuigirire ngoro citu metha iguru okay of course I want to assure you ona itanathie na mbere Ndindi Nyoro ana support andu aingi muno magietha iti niguo koguo uria kwiyumiria na andu monene weri I'll be the first person to support mundu ucio no ni ngwendaga tuthererwo ngoro-ini citu niguo na kungituika ni nieri onake mundu ndakaigue uritu okay tucoke na ite tu yes no ni ndirona kaingi tukiaria na ngathikiriria tongoria TV-ini na ha witikire to take some few minutes gatonye na ite tu gwathire ate niki kirerwo muno wathikiriria muthikiriria kana atongoria na ite tu ndathikiriria andu maroiga opposition yari na 61% of the vote no magitagite gia president President Moi ari na about 31%. Yes. 31. No ena minority still ni ahotire ni undu wa kura cia mung'ethanio gutwika cia nyaganite. Tani tuke ha tondu ni ndirona onawe ukunjuritie kiugo kia Matiba na Kibakiri. Okay. Ta njira atiriri hakiri meciria-ini maku na mathikiriria matukanite ri mari na kindu 56%. Ta njira atiriri ni andu ni Ndereti ri kungienda address uhoro wa Kibaki na Matiba. Okay, kana ni ati andu marauga kiuria ni kana actually yake ngori kire uria to direct andu marori ayo project haya ya kugayania kura haya very good icio na ni ciuria igiri ndito ti kimwe ni ichi no reke nyanjie na kia mbere giki gia Kibaki na Matiba athuri acio eri ni ndimahete gitio muno ni mwene na in fact tokumahe gitio na kanua twakite mathukuru kiharu ngamatua ni undu woria ndimendete twina technical institute kiharu itagwo Kenneth Matiba Technical and Training Institute twina thukuru turaruguririe mwaka uyu itagwo Mwai Kibaki Secondary School koguo atongoria ayeri ni ndimendete na mari na wafuasi ao no ni ngwenda tureke bice maundu mamwe turaigirira atongoria aya tondu matiriho gwitetera okay gathikiriria mutongoria kahingura kanua gake TV-ini akenda kuingirira Kenneth Matiba na ni horo ucio ni urandurithia ngoro no gaturithia ngoro mutongoria Kenneth Matiba na ni ndiraturika ngoro niki tondu hatiri na kihoto githurano kia naite tu kiari ugatonya no nyite Moi ageire kura 1.9 million votes yes na agituika president yes na baigiri ari Kenneth Stanley Jido Matiba na ari na kura 1.4 million votes na baithatu ni muthuri nyendete muno ona twikite kothi mo ya economics Emilio Mwai Kibaki ari na kura milioni 1 na kura ngiri 50 na Bainya ari Jaramogi akigia kura 994,000 yes ngoria tiriri gatonye tondu ni ndirauga tuigirire ngoro citu haha niguo na tukiaria twaragie mapio tugithie na mbere mundu wari na kura 1.4 million votes na mundu wari na kura milioni 1 na ngiri 50 no wari na kura nyingi gukira andu hari andu aciari Matiba na nyingi turamuigirira niki ite cia ubunge Matiba ari na ite 32 Moi ari na 100 hendo ndire ciari ite 190 Moi ari na ite igana na kanu yake Kenneth Stanley Jido Matiba uria wari MP gicigo kiria ndirarugamirira na ndina kihoto gia kumutetera na nginya ndimutetere aciari aitu ni ndiathuranire agirugama ndari mwana wa miaka 7 no my own mother anjiraga ahoire Ngai mwiri ndukarehe thina Matiba aga kuingira tondu mamu supportete na ngoro pio ungingirira Matiba atia mundu wari na kura 1.4 million ari na ite 32 President Mwai Kibaki nake no muthuri nyendete muno ari na ite 23
niki kiratuma tuingirire matiba ta njira uhoro ucio okay niguo tutherie uhoro ucio ri ta njira niki matiba ikiugo na ne uru the big argument ni ati eri mari na 2.5 million very good yes no wala unchire gitigia gwetha gitigia president mbere between matiba na Kibaki tell me we see the matifari mbere yes agayanirie kura ciao so actually tene tutige horo wa matifa na Kibaki hau no ndagaturie niguo riri tugithie na mbere ri the end result niguo hari andu marenda kunjikia the end result ni ati mari na 2.5 million yes no ona kama matifokite mbere ona kana no wagite ite nyingi ni ati Moi ni acokire gite-ini ena kura nyinyi kumakira so niguo andu marori atiriri tuguthia atia tutikane kuri na situation na tugacoka riu ninge guka 2027 December andu amwe moigage riu toguo roiga muheshimiwa makoiga ni ndokire mbere ni ndira na ite nyingi cia bunga you see at the end of the day it doesn't matter reke tucoke hau gatonye ngiona ngikiri hau ri na nuona na ni pore muno mugambo wakwa ni wahana to kuyongerera ri hindi yo ri ngoro yakwa ni turikaga muno no raigirira matifa to ndiranyita ongithikiriria atongoria aria wothe mararia ni ha TV ni ndikugweta ritwa onawe ni ui maroka gutwenderia ka narrative ka riri matifa huthirirwo angagwika atia matifa nini MP wa family ya matifa yes na ndigitikira tuthie na mbere na kuhe mundu ucio ritwa atangiuka gwitetera na atongoria aria maramuikia karima kau maramuikia moe niki mareka na nikio ndakuria kiuria kiu njira matifa na Kibaki no waugire ni akwenda gutongoria Kenya mbere ya urio ni ngurikane matifa Kibaki okireta on Christmas day okay agiko ni waugire mbere ri na niwe wagire kura iria nyingi ri no wagayanirie kura ciake cionke tariu ndani ngugaga ati reke let undu ucio ndutigatengere yes tondu ni tukwenda ona uria nguga tugithie na mbere ri yes gatonye ingiuga njugaira tathiri ni ria white twambe tuiguane ni ria white mbere ya turituite ria buraki so roiga no agayanirie kura cionge ni ndikuga no athuri acio ndi mahete gitio no ni ngwenda tutige narrative ino ya gwiciragia ati no tuikie matifa karima-ini na ti andu a Kenya atongoria ari othe turari uhoro wa Kibaki na matifa ni mamenyage tuhete gitio Kibaki na matifa ni Ndindi Nyoro ni ndakwira they are my political mentors andu thomete uhoro wao ati ndirona mutongoria akoya thimu akoya nyamu ici cietagwo selfie ati araturekta uhoro wa matifa matifa uria sasa gatonye matifa mundu warihire thogora na mwiri wake akiria thogora wa bururi uyu na maica make ati tukona mundu akikia matifa handu ta hau sure na njuke haha ti gutetera undu tocio mweshimwa ne tuge ndona we passionate muno no wekaga ne gutetera matifa tondu accusation yo yothe ne unfair ni ona diuma hau ni de on the haha igoro woguo ndo igatiriri matifa onekete sacrifice yo yothe na Kibaki ni gukorwo ni marugamite hamwe magire kura nyingi gukira Moi no Moi bado ena minority tondu kura ciake iria cia giathanire ciari nyinyi gukira cia mung'ethaniro wi hamwe so kiuria kiria nguragio na ni haha igoro woguo tungiavoid atia hau tondu a Kenya agikorwo ni mane one time andu marenda ri na ni nyumu twirite uguo ati mabururi ndurathie wega ri tungiavoid atia that scenario yo riu ningi tugacoka guka kuga explanation ni nyingi cia uyu no wokire uyu I mean gatonye do you think it's possible kana turorete still another moment ya andu matangiiguanira tareke nguhe my underwriting na nikio ngwendaga twambe tuthererwo tondu uma niguo kuraga andu niguo nangikwiraga ni itua riakwa ri rikorwo rirugamite maini twambe tuthererwo completely uhoro ucio wa 92 atongoria matige ku misrepresent facts guko region itu twari na Kibaki na twari na matifa yes matifa ari na kura 1.4 million
na arĩ na iti cia mbunge 32. President Mwai Kibaki arĩ na kura milioni 1 na kura ngiri 50, 1.05 million votes, na akĩgĩa iturwa cia ũmbunge 23. Na tuthererwo Matiba arĩ na supporters just as Kibaki arĩ na supporters. Agreed. Koguo tutigacoke. Agreed. Tafadhali madahoya atongoria ndenyihitie muno ta mũmbunge wa Matiba. Niĩ na andũ arĩa mendete Matiba nĩ tuturagwo muno. Mũndũ anjia kũrehe ũhoro ũcio wa mũndũ warĩhire maica ateteire bũrũri akĩrĩha. Gatonye tareke njokere ati thogora ũrĩa mũtongoria ararĩha mũnene mũno nĩ kuoya thimũ akarecord video ũcio nĩguo thogora ũrĩa arĩha. Akĩarĩrĩria ũhoro wa mũndũ warĩhire thogora wa bũrũri ũyũ na maica make na indo ciake na famĩlĩ yake ĩkĩharagania indo ciao. Ati turoka turageria kũmũikia karima ati angĩkire angĩekirwo. Hau niĩ nĩ ngwenda gũtheria hau tutirĩ fair. No he kĩũria gĩkĩ kĩa ũgayania wa kũrĩa gĩtĩkĩracoka ũhoro wa andũ kũnyitana. Reke ngũhe my underwriting harĩa hagũkinywo honeke hena Ndindi Nyoro na hena mũndũ ũngĩ. Scenario tiyo ugo ya Matiba. Ndindi Nyoro nĩ akwenda kwĩofa agatigĩra ũcio ũngĩ. No tutigacoke kũingĩria Matiba maũndũ-inĩ macio matarĩ na kĩene. I get you. Haya, nigetha tuthie breaki, Akenya nĩ magakuorotaga makoiga na nĩ kaũndũ maroigaga you go missing. Na nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ missing hĩndĩ ĩrĩa marenda ũrũgame biũ wĩonanie ũrũgame kĩndete biũ. For example, impeachment ya Mheshimiwa Gachagua ndwarĩ bunge. Gatonye maũndũ ma finance no turacokire kumona. Ngwĩciria tũgũcokia kĩũria kĩu twacoka nĩgetha tũkũhe ihinda rĩega ũcokie. Ndũgathiĩ haraya. Twĩ na Mheshimiwa Ndindi Nyoro na kĩũria no tũikĩrie tũgĩcoka nĩ tũgũkorwo tũkĩrora imwe cia ciũria icio. TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. We've got entertainment for everyone. The stakes are high in the extreme motorsport drama, Spinners.